Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ igĩrĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Bamĩrĩ cia mũthuri na mũtumia cikĩgucanĩria mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa ũrakuire gĩkuũ kĩrĩ na kĩriga. No ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ atĩ Bamĩrĩ ya mũtumia ĩrenda methikĩre mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na wendi na ũndũire wa bamĩrĩ ya mũthuri, arĩa moigĩte mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũbatiĩ nĩ gũthikwo nĩ bamĩrĩ ya mũthuri no ti ya mũtumia, kuona nĩ maraikaranĩtie na makagĩa ciana. The lady in our culture is supposed to be taken to Nyanza for burial. They have stayed with the husband for 6 years. So that is a satis that is that satisfy that they can bury the deceased. No mwena-inĩ wa bamĩrĩ ya mũtumia kũrĩ na ngarari, mwendwa wao arakuire gĩkuũ kĩrĩ na kĩriga, kũrĩa moigĩte nĩ marecukĩra mũndũrũme ũcio nĩwe ũratabanirie gĩkuũ kĩu. Ũguo nao makoiga no mũhaka mathiĩ magathike mwendwa wao tũburi-inĩ twa mũingĩ taũni-inĩ ya Eldoret. Tumeelewana, tunabeba msichana yetu tunaenda kuzika, tungojee wazazi makaburini town, tuko tunaenda kuzika makaburini town. Tumeelewana familia ya kwetu na familia ya kina kijana, ikasemekana kuna watu wanatoka Kisumu. Tumevumilia, wamefika asubuhi, tumekuja tubebe mwili, wamekatalia warudi wabebe mtoto mdogo hivi ati ni ndugu ya msichana, wamuonge akubali. Huyo mtoto mdogo anaongwa kama nani? Tumeishi tukiogelea mito mingi, lakini sijaisikia asthmatic. Saizi venye amefariki hivi ndio familia ya Bona inasema ako asthmatic. Mimi kama Wangare naumia. Angejua amekufa kifo ya halali, angekimbia kuambia familia yenyu msichana wenyu amepatikana na shida, hajai gonjeka, hajaifanya nini, amepatikana amekufa. Ona gũtuĩka mũthuri wa mũtumia ũcio nĩarĩkĩtie gwĩkio ngono, rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya gĩkuũ kĩa mũtumia ũcio, kĩriga kĩrĩa kĩrĩ ho rĩu nĩ kana mwĩrĩ wa mũtumia ũcio nĩ ũgũthikwo kana ndũgamano ĩno ĩgũtuithanio na njĩra ĩrĩkũ. Kesi hii tumefanya tangu jana, mpaka mapolisi walikuwa hapa. Tumejaribu kufanya kesi, imeshindikana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngĩetwo Waithĩra wa Kĩhara.